no tuthiete wega uri oteini wa tafarira yari kiratha ni Kameme TV muthigi wa ruriri gwito ni kuria gicagi gia Karatina thiini wa gicigo bunge kia Rari nyenda gukwira ngaikarange kuririkanagia ati nyumite kuria Kiambu na kiuria Kiambu njohi turuaga nayo na ngundi na mateke na ndotono ciothe cie hamwe na nikio thiete na mbere na gukorwo nyihite githemba kiu ni thengio muno ni guthie na mbere na kunyitanira na ithue thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri turenda kuingira thiini wa ndereti ya Kurung'a Igiri na haha niho tuheaga mundu mwihoko ukamenya muturire ndukoragwo hana uri urawona tha ici gwi kuria mundu aumire ndonire gabica kange manjikirite hari uguo last week ati njinitwo neini ati hindi yo he mundu augaga ati ona ndiari na makai ona ndiariaga ati hi ona no ukorwo ndaheagwo nyeki mtu ajichunge sana maundu matikoragwo mahana uria mahana tha ici gwi kuria mundu akoragwo umite no kamwira tukinyite hau reke nyambe ndamburi andu maiganona aria mathiete na mbere na gutwandikira message thiini wa Facebook. Daniel Fudi wa Dakaine akauga tuned hamwe na Jerry mamake Roy Chabel Chegenganga ciona ritwa iraya muno na kawaida kawa matunda hare uguo Mirema onake akauga kabisa ko tuned. MC Jesse wa Nyandarua akauga tuned from Nyandarua County. Ashoi kama ukonches akauga wene kuhikania kiumia giki na kanjira ati githiga tui hamwe muno. Mwangi Samuel akauga watching kuma kuria mwana wa Daureti ndungwe kuo muno ucio ni James Igugi ni thengio muno James Igugi ni riri wa Jehova reke ngwire na James Igugi kuria mwena wa Kiambu tukanyitanira rucini ruru na ngacokia ngatho muno ni guthie na mbere na kunyitanira na ithue thiini wa tafarire no yari kiratha. Albert Burukeritu akauga watching live kuma kuria mwena wa Mwea thiini wa county uria gukwirite haria kabere county ya original minji kuria mwena wa Kirinyaga kenyonekana hena message ingi imwe haha kana igiri wacha tuone mtu mwingine ambaye ameongea. Gathua Skylink ni ugite atongoria manyihanyihio mirinja njega augite atiriri nduire jugaga thirikari ino ina atongoria aingi muno ni meherie ma MCA senator na woman rep na aria aguthukio nie njuragia atiriri wandikwo wira ni thirikari kari o muhaka uheo ngari no kiria kiria gituhiteirie bururi uyu ni ungumania muingi. Thie na mbere na gutwandikira message hari uguo Facebook na Twitter na tuguthie na mbere na gukorwo tugicithoma nigetha tukorwo tukiaraniria nawe. Ngwiraga we mundu wa bata muno ni tondu we no ukoragwo nyitiriire tafarire no we no watutuite number 1 we no utigiriire ati gutire mundu gutire tafarira ingi ikoragwo ikirorerwo o rucini tiga tafarira yari kiratha thiini wa Kameme TV. Asante sana. Riu reke tukinya haria ho tobe tunyite mugeni witu geni. Yes. George, uhoro waku? Mwega fiu. Karibu sana. Asante. Nyambe gwitikirio rore haha ugeithie mwiroreri umwira kwanyu niku na ndukariganirwo ni kugeithia ongoro wina people tondu no ugeithie kuhandwo hwaini. Okay, ni thank you muno ni kunyita ugeni ha Kameme TV. Reka njuge ni wega gukinya haha tondu ni andu aingi marenda gukinya lakini matingihota gukinya niguo riu ria ndakinya reka ngeithia andu othe njuge gwitu ni Miru kundu gwitagwa North itura ritagwa Giaki kou nikuo mucii kou niku ndaciarirwo hakuhi na Mount Kenya riu kou niku mucii ndrenda tuhe rugano rwaku na wa mbere nyambe ngurie atiriri urutaga wira uriku? Ni ndi mundu wa biathara ya githemba gani? Ndutite biathara nyingi muno kinya ukinyite tha ici iria urahura tha ici ni iriku? Ni ya rangi. Wendagia rangi kana uhakaga rangi? Nyendagia rangi gwaka rangi witagwa Tamasha Paints. No tugukinya hau ha Tamasha Paints. Reke twambe tumenye atiriri kuma kuria mwena wa Miru ri tondu mundu akuona uguo akona iwe njamba ikinyeire wega nironeka wina kariri ka githemba ke fulani hau uguo warora uthio uguo kona ugithio ni urahenia mundu ageciria hihi no korwo waciarirwo ri umugimo ro uguo na nderu ukirerwo ri we murerere waku ahanaga ate kana mwambiriirie muturire waku wambiriirie na njira iriku? Ni reka njuge muturire wakwa ni muturire murito muno kinya utondu ndaciarwa haria
ni kodo risabu fiu ure risabu fiu mashinani thiini kuria tura ritawa kodo gwitawa kirima gitune ibari-ini oguo ro igwa kirima gitune uthetu muture fiu riu kuu niku ndaciarirwo na niku ndarereirwo kuu ureretwo ni aciari aku eri ni aciari akwa theri mari ho asa riu maidadi atireo my mom yao tagwa Grace pole sana you dada hurukire 2015 okay riu mukirerwo ri mureretwo muturire hana atia no juge muturire witu ni muturire mwega tingiuga ni muturire muru tondu Ngai ni ateithitie tugakorwo ariku ona wakorwo ni muturire muru uigokete Ngai ri muturire ni gwagira mwacerirwo muri igana kwanyu turia atano na muhotete inyuothe ni muhotete guthie thukuru mugathoma ni tuthomete ndingiuga tutithomete tondu Ngai haria mundu ekinyite ri ukauga ni thengio ugithie primary maisha maku ugithie through primary school ri tondu riu reke ngwire riu tani ri nie ni nditiaga muno kuga rimwe na ndathiaga thukuru na kiratu iyo no kono cio ni undu wa gwitira muno tondu mwe kirathi no kore kirathi kigima no we iko uguo wikirite kiratu we kiria experience yaku yari ki reka njuge kuria gwitu ri kaida karia twekagira iratu cietagwa sandals sadaki sadaki icio ri na riu te andu othe mekagira no ndere mena tuindo tunini uri wekagira kiu ri he mbere muno na riuga rianyita hari ria kwina riuga biu ni kuruta harutaga ugakua na moko riu ucio niguo wari iyo ni yari life yaku ogithie through primary ni iyo ni yari life yako warikia primary ri ugicoka ugithie ati ndarikia primary gicoka gikarata mwaka uguo mathina magiukanga uguo mathina magithemba kiriku tuge ta riu mathina maingi muno ona no njuge riu ta maidadi matakoragwo wega na maidadi ni mundu ari na maundu maingi muno ni ari na atumia aingi muno riu atumia muoe kana atumia mutoe mataudi riu maisha matakoragwo mewega uria kiuma au ngithie igara mwaka gicoka ngigira thukuru waikarire mwaka umwe nja ni ngithie gwacura uguo ngithie tubiathara na nyuke kuria kugeria kwetha riu wi mwana wa kurikia primary ni no hana to gathomire 844 we riu kiona maundu ni makorwo marito muno kiugicoka ngithie thukuru githoma wega kiuga ona haria ndakinyire Ngai ni ateithirie tondu ni aingi maumaga makauma biu maticokaga thuku lakini rĩrĩa ndacokere kira Ngai ni wega tondu woro ucio ona in fact my daddy muthenya uria agipasi twari arata muno tondu ni ndacokere kimenya muciari ni mucia niguo tondu wakorwo atanziarire tigikorwo tha ici akiuga kaida karia twakarire nake ni mwega muno in fact ni mwega tondu ni acokere akiona nake nekire uru na tugikara thayu muno ngiuka Nairobi anjitaga tarwara thibitari hakauga ndirenda gukuona ngathie hakauga ciana ciakwa ciothe ni ciuke gutari na thina riu maundu mothe ukaigoka Ngai undu ucio wake gukorwo na atumia ingi no rauga aya ni atumia kambe which means hihi kwiri tararaga mucie ahikaraga maina arutaga wira wa radi ni ataikaraga mucie aikaraga kuria tauni aikaraga tauni undu ucio wako affectiria atia kiria outlook yaku ya muturire ri warora na thutha na uria wa muwi na maundu mariekaga ri tareka kuire uguo muciari kuthiga ciana ni ikoragwo magi affectwa
kindu kinene muno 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 na no kinya no nyende kwira mundu tha ici wina mwana ona wakorwo ni mutiganite na mutumia kana ki rora mwana wega tondu mwana atiri na ithe kana ngina makorwo matiramurora ni akoragwo akiaffectwo kindu kinene muno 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 na maisha make no mathuke fiu tondu atiri na mundu wako muonia huti wega hu ni wega tareka njuge ni kindu kirito muno muno muturire-ini wa mwana niguo ndororia atiriri maundu maria wathomire kumagia kwi baba wanyu na hindi yo maundu macio wonaga agika ri maundu maria wathomire hihi mario practice ga umuthi ni ta mariko tiga hihi kumikaga ni uri ciana ni uri ciana tugukinya hau ona tiga uri utiritaga ciana ciaku ri ni maundu mariko mangi wathomire thiini wa maturire kuma kwi mitugo yo wonaga ya baba wanyu ni tareka kwire oguo ta muturire ucio ri tingiuga ni maundu mega ndonire tondu reka njuge mami wakwa ndimwe ekonene muno muno tondu ni arungamire na ithui wega fiu na kiona ni menyamaro mingi muno tondu atarutaga wira tondu ki na ona thaici nitite mami wakwa muno muno tondu nake wakorwo ni aumire akiuga na mami wakwa otire undu atonia my dad is bad atire indi atonia ni muru aca ona nini nitutwamenyaga na ngoro citu ukauga lakini onake oti undu twekana nake uru kana twaranirie nake uru aca riu ni ndingiuga tondu Ngai ni ateithitie gakinya uri ni otu ona ntikoragwo na ndu ona uriku kana uriku ona thaici nawe tugitania nagwe ni ngiuma aria nja ndire na uru ndukoragwo kuwite maundu maingi na ngoro aca ukirikia hai no wathire college kana university ndathire college polytechnic Meru ngicoka ngitiga ona ntarikirie wathomagira ki ndathomagira indo cia mekaniki ki ona in fact ni my dad watwarite ku gicoka ngiona watigire niki ndatigire ni undu wa maundu maingi tena ni ndendete biathara muno reka kwire kiona aca ni ngingira biathara warikia iti no wahutirie mbeca ukiona ni cia gukenirie riu ni ngitiga ngithie biathara wathire biacara iriku ndathire biathara ya kwendia nyanya mbere aria na nyuki gicoka aria na nyuki ngithie aria biathara ya kwendia nyanya kiendia nyanya muthenya umwe ndakorere biathara njega muno muno ngithie mugunda kuria kugura nyanya kiuka thoko ndakora thoko ni njega nginina ciothe ngicoka ringi mugunda rĩrĩa ndacokere mugunda ngithie ngigua nyanya pickup ngima mbura yaura nyanya gari gikwama kuu ndiko icio tatu nyanya ciothe down ndathire thoko nacio ndakorere kiundu te tona maisha mako tondu ona kiriti ciene ona ngindatere ku thoko kiumiria ni uria wanogirio ni wira ucio kuma muthenya ucio ngitiga biacara ya kwendia rangi wakinyirie ate hau riu biathara ya kwendia rangi ndari na murata wakwa ndatwaraga ngari garaji kwake ni athondekaga rangi wa ngari wa nyumba riu akinjira ni arenda tutuike partner wake riu ndari na rori ya mirigo ndatwaraga mirigo kithiki nake ngari igithumbura rori igithumbura riu ngiuga ngiona aca nie ndigwota wira uriku wa rangi ndathire maundu mathungire ri rori igithumbura kunyitwo ngi watuika bara riu no ta barabara ndirethera mbeca riu ukaigua ngari ta muthenya umwe yanyitirwo aria wi bridge ikuite ikurukitie tani imwe kiro ndute 300 kioria ciake riu ndire kindu ngari irathi kuria githi ukaigua ni yakwa na mirigo kirigwo ni kiki riu taiciria riu biathara
iri kuruta ngicoka ki mundu uria garaji ndathi ndamwira ni atia riu wari woro wajirite wa rangi kurathi atia akinjira riu aria ndakwendaga riu waregire riu thaa ici ni ndi sawa ndamwira mundu wakwa ona akorwo wi sawa ndeithia nani nyanje nyambiririe wira akinjira nitukumenya ukarucio tondu thaa ici ndi bici wakora mundu ucio bici muno atirenda ona kwaria nani no mathimu no ki tondu athondekaga rangi wa ngari riu wakinjira weri tigukuonia wira wa ngari wa rangi wa ngari akankuonia wira wa rangi cia nyomba kimwira no sawa koguo no wakuonirie wira ucio no wajoneria kiambiriria wira na kiambiriria wira riu we wira waku koragwo riu twerethera wira waku biu wira waku koragwo ni kuhaka rangi kana ni gwaka riu nie thondekaga rangi na gwaka rangi witu itagwo Tamasha Paints kambuni iyo nio ndanjiririe riu na ndanjiririe rangi iyo kambuni ya Tamasha ndari na maundu maingi tondu ni ari na changamoto nyingi muno tondu uthiaga kwetha wira ugakora andu maramenya marieto maria manene ma kambuni iria nene riu we andu mararigo ni kiki uratwira iyo ni ndu ukameraca ona ukathi ugakira mundu rumu ngima rangi ukamwira aka kambuni ingi hau lakini ugakora mafundi wakorwo na fundi waku umwetete nda ya nyomba contract ya gugwakira rangi nyomba wakora aroka akamwira nie ndiu rangi wa Tamasha ni uriku tutiganira rangi uyu reka tugura wijo riu wakora mundu arakwira mwene nyomba agakwira nie ri reka ndigwota tondu fundi wako ajira ni araregire kaigwa uru muno na nie kira andu no kinya mwitikire kunyitana mbaru tondu ndiroka ngakwira wakire aha wakiore ongi uramenya haria ukombe lakini ugakora mafundi ni moine na mundu uria endagia rangi uria wa kambuni iria ni akunengerwa kindu kido riu atirenda wothie direct ati ujone direct ni kwenderia rangi na niguo mwene nyomba fundi arenda wike uria arenda na ngio ukigura wako wari ugakora fundi arakarite muno arakaga uti mwega tareka tukore yare munini uhone riu ukabidi witikirora fundi aragura tondu ni akuthungira rangi ucio ati gwaka we tondu utireka uria arenda ni wira murito muno tondu nikio onere kiuga ni kurutana andu gwaka rangi kuthondeka rangi tondu ndirenda ni in fact tondu ni uyu mundu ni njugaga tietaga gukorwo nacio ndi wiki nyendaga tukorwo ithuothe na nikio igagwa ngira andu ni makaga muno andu makiuga atiri gutire biathara ati biathara ni njuru lakini urakora andu maigurite duka wina duka na mawira ni maingi mawira ni maingi andu maringiruta ngurania marangi maya manyu ma Tamasha bwana George na marangi maya mangiri makoragwo niki kingituma nie nyende guka kugura rangi kuri we ndige guthie kugura kambuni ingi reka ngwire kira gituma huke ugure rangi wa Tamasha rangi wa Tamasha thaa ici ni turamaketirie twa ria Tamasha turathondeka kindu quality makiria ma kambuni ile ingi ni marieto marendia na ithu turathondeka kindu quality kindu kire ona gukorora uguo kona gisa hisawa tondu andu aingi ni mekaga wira ni undu wa rietwa no ukore ta mundu arathi tuge tokarora andu maria marathi kwetha iti kwa siasa urakora mundu uria wikene muno no andu marenda oti wikene na niko mundu mwega andu matira kwenda ukaratega tondu nie ndingui mburu ki riu mburu ni mundu mwega no na akorwo i mundu muru nie mundu mwega
tondu andu matinjui matirenda uhoro wako riu ukoraga uguo riu andu marenda rangi itu ni mwega wa Tamasha lakini andu marathi kimarito maria moi na niguo riu kuringana nawe ri na mundu wothe uratwirorera rucini ri tondu kuri andu ethi muno we ni uronekana wi mundu mwithi na ni uronekana ni wira urutite miaka na ugakurehe handu fulani mundu wothe mwithi urerora tabarire no rucini ruru ri ungemuhe mwihoko atia mundu wothe maybe urenda kwambiriria biashara kana mundu wambiririe biashara na hihi ni thiete igakorwo i down ungemwira atia ni no nyenda kwira mundu atiri ta yuthi tha ici mena ni turamenya mena thina muingi muno na mundu abatirite gwiciria wira uria akuruta ona wakorwo ni muritu atia wetikira kuruta ni ukufaulu lakini ukiruta utiri wi 50-50 utingifaulu tondu ukarora tarangi andu ni marakanyomba muno no ukarora kambuni ira iratwerire rangi ni kambuni ciramiriko na andu matimaguku makuma nja guku ithuiri andu maguku tutirenda kuruta wira uriku ucio na ni wira andu acio ri mandikite Akenya nio mararuta wira uriku hao ni kuoya mbeca peke yake ni kuoya mbeca ni Mukenya arathondeka rangi yo lakini arathondekera mundu wanja na nikio urona andu matirenda riu tarangi andu marakanyomba muno urakora rangi andu marauma nyauru rangi ira endwe kura nyaururu na ikuru cirauma guku Nairobi gutire kambuni kuriku andu kuri handu mathondeke kambuni handu Kajiado Naroko ku mukoro muragura rangi anyu ariku etiga tondu ira supply kuma Nairobi ugakora magari marauma guku maratwara rangi kura mandiwa-ini kiki ko niki andu ni mathondeke kuria manjiririe kugura ariku hau na ukarora gutire kambuni nyingi cia rangi gutire kambuni nyingi cia rangi mundu angienda kumuona ri mundu ekumuona na njira iriku riu tuyara shoka hau ni tukoragwa turi riu no kwire na mundu no atunyite na namba itu ya thimu ni 0712 22 28 93 iyo ni namba itu handu no matunyite aria no turire thimu tukuoni uria ukuthondeka machine tukuoni uria ukuona indo cia kuthondeka rangi tutire na uri muthomithagia andu nginya guthondeka rangi ni turathomithia andu wega na tukera andu thiu igura kambuni aria urenda uka no tukwandike tondu tha icio no ukarora tutire na andu haingi maramenya kuthondeka rangi nayo ni kozi imwe njega muno ya kuthondeka rangi tondu andu no marathi na mbere na gukorwo magiaka mundu urate mwihoko thiini wa muturire ni undu uria maundu marituhite nigetha turikie ukumwira ate nie no njira mundu uyu wi thiini wa bururi no kioyaga Ngai oya Ngai view umwire he mweke wa maisha utigakorwo utire na mweke hona nini tondu Ngai niwe yanaga na wira ni muingi muno tondu ukarora tha ici andu marauga thirikari tuteithie thirikari gaguteithia atia na wotire undu uraika uti undu urathi raruta thirikari ni irenda mbeca VAT tugitikira kuruta wira no tukuruta wira na andu ni magukorwo membere muno na no tuguteithia thirikari kirona ithu tubatirite guteithia thirikari ri ni kurana na corruption tondu ona ukarora VAT ira turaria ti njuru kira kiratuma andu maigwe uru ni gukorwa mbeca icira ni andu marathi kuia ona tukiro ni tukurea 50% VAT andu ni magwitikira kuria wakorwa ni ira karua wega andu mararakara tondu turero VAT ni turie lakini mbeca andu magacoka magathi magekera makonia andu mbeca irakuwa na ngunia mundu nyomba yake ya iguru ukakora mamilioni ma mbeca na ni mbeca ira turarea VAT kiu nikio kiraruma andu muno na nigio ni nyonjende kwira thirikari ikiota kugurana na andu acio ona ithu tukiro turi VAT tutiri na mbara ona bunge mamatirite guikara thi makauga tha ici gutire mundu wothe wa corruption ukwegwa mbudi ona omwe maikare thiini wone uria tukurea VAT tutire na nganja turare wega muno aya
Thank you muno George ni undu wa guka na bauga ati tacokera hau haria kuria mukoragwo kambuni yanyu ikoragwo kuna angikorwo mwina kiria thiini wa Facebook kana website uga nigetha turikie tukoragwo haria coka mundu kiria agutunyitana kiraizi ni thimu itu 0712 22 28 93 ugiturira ni ugutuona Facebook itu ni Tamasha Paints wathi haria ni ugutunyita kauke haria coka ni tugukuonia kuthondeka rangi ni tugukuonia uri kuona machini andu marute wira wega ni muthomithagia andu kuhaka rangi kana no guthondeka kuthondeka chemical ciothe cia kuthondeka rangi ona wakorwo ni urenda kuigura kambuni yaku Nyaururu huko turie mawaitha ona wakorwo urenda kuigura na Nakuru handu hothe ukwenda ni tuguguteithia free in charge aya thank you muno ucio etagwo George Mwirigi kuma Tamasha Paints na ni thank you muno kamwira tuthiete kuno reke twambe thome message cigana ona Agnes Mwihaki akauga atiriri ndiramwirorera kuma county ya Kirinyaga inspiring story jabeo etiakwire ngoro ona thutha wa kugeria maundu maingi makiremaga kiu ni Kirinyaga mundu gwitwo Agnes arandika haya Peter Kimani nake akauga umoja 3 baraka twi hamwe muno muturire ukoragwo na miabato na miikuruko haya Peter Kimani nake akauga beo njethi ni matige kuga gutire wira wikuo muingi aruti niyo anini thank you muno ni undu wa guthi na mbere na kuthirorera Kameme TV muthengi wa ruriri twambe tukonjure mukwa tugicokereria na ndagitari atwire meri matatu